Ndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora wathani wa Jesu Kristo, ũrĩa Jesu athamakaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tuonire over Easter atĩ na ũndũ wa kwĩnyihia ona gũtuĩka wa kwambwo na kũragwo, Jesu Ngai nĩ amwambararirie na akĩmũhe rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa marĩa mangĩ me mothe. Na nĩ tũkĩona Ngai agĩtwĩra atĩ arĩa menyihagia Ngai nĩ amambararagia, no arĩa metũgagĩria nĩ magatuĩka a kũnyihio. Ngai angĩrotũteithia, na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩrora wathani wa Jesu Kristo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, ũkoragwo ũhana atĩa, kana ũkaga na njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ akwarĩirie na agatuĩka wa gũkũmĩrĩria na gũgũtara nĩgetha ũmenye wathani wa Jesu ũngĩonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũhana atĩa. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩ wathani wa Jesu no wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona ĩkĩonekanaga ta ĩna mathĩna, ona ĩkĩonekanaga ta ĩtakinyanĩire. Arutwo nĩ marĩ na matanya maingĩ mũno, kwanja rĩrĩa rĩu makĩonire mwathani ũyũ wao to ciama aringaga, no kinya nĩ ariũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, na to ũguo rĩu nĩ maramwona na makaria nake. Nĩ marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno megũcenjia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. No nyende gũkũririkania mũthikĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu aceraga na arutwo ake gũkũ thĩ, marĩ a the dominion, kana nĩ gwathwo mathagwo nĩ andũ arĩa twetaga Aroma. Nĩ mathagwo nĩ Aroma, matiarĩ na wĩyathi wao, nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ Aroma, na nĩ kwarĩ na mĩtangĩko mĩingĩ mũno marĩ nayo. Na arutwo nĩ mangĩendire gwĩtĩkia atĩ tokorwo gaka nĩko kahinda ga kũhinyĩrĩrio gwitũ gakinye mũthia. Na maandĩko nĩ matwĩraga na njĩra nyingĩ iria andũ aya mahinyĩrĩirio matana mahinyĩrĩirio nĩ Aroma. Ĩ nĩ kũrĩ andũ mokĩte na makamatesa mũno. Nĩ kũrĩ ibuku rĩmwe rĩtakoragwo kuo thĩinĩ wa rĩtakoragwo thĩinĩ wa Bibilia, no tokorwo hihi wanarĩigua, rĩtagwo Maccabees. Catholics nĩ makoragwo na ibuku rĩu rĩonanagia kũhinyĩrĩrio kũrĩa Aisiraeli mahinyĩrĩirio nĩ Aroma hĩndĩ ya Roma kana mũthamaki marĩa mathanaga hĩndĩ ĩyo, rĩrĩa kwagire na ũmwe wao kinya woragire andũ aingĩ mũno, kinya agĩthiĩ agĩthũkia hekaru na njĩra nyingĩ mũno. Na nĩ marĩ na gweterera atĩ nĩ metagĩrĩra maũndũ mathĩna marĩa mahĩtũkĩire nĩ mamaheire ũhoro wa gweterera atĩ nĩ kũrĩ ũmwe ũgoka na atũhonokie kuma kũrĩ mĩnyororo ya Aroma, atũhonokie kuma kũrĩ mĩnyororo ya kũhinyĩrĩirio kũrĩa tũhinyĩrĩirio nakuo. Na rĩrĩa Jesu okire, nĩ mamũririe kĩũria kĩmwe kĩrĩa we na niĩ tũngĩamũririe korwo nĩ ithuĩ twarĩ ho. Ũngĩthoma thĩinĩ ibuku rĩa Atũmwo 1 mũraini wa 6 rĩ, nĩ harĩ kĩũria arutwo moririe mwathani. Mamũririe ũndũ ũyũ, makĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa magomanire hamwe makĩmũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgũcokeria andũ a Isiraeli ũthamaki wao? Ũririkane kũhinyĩrĩrio kũrĩa andũ aya mahinyĩrĩirie, mĩtangĩko na mathĩna maingĩ marĩa magĩrĩire, na rĩu nĩ makinya nĩ marona tokorwo rĩu gũka kwa Jesu, gũkua na kũriũka gwake, na rĩu ndangĩkua rĩngĩ, tokorwo kahinda nĩ gakinya ka mwathani kũmacokeria ũthamaki wao. Nake akĩmera atĩrĩ, ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa Ithe witũ atuĩte na ũhoti wake mwene, no nĩ mũrĩheo hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu, na inyuĩ nĩ mũgatuĩka aira akwa thĩinĩ wa Jerusalemu na Judea guothe na Samaria nginya ituri ciothe cia thĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai okaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tũkagĩa hihi na mwĩhoko tokorwo ũyũ mwathani oka, mathĩna marĩa mothe tũrahĩtũkagĩra na mĩtangĩko ĩrĩa tũrarĩ nayo nĩ yakinya mũthia. Ũguo nĩguo arutwo meĩraga, meĩraga atĩ gũtangĩka kwao, mathĩna mao marĩa mahĩtũka, ruo rũrĩa mahĩtũkĩire, kũnyamario na gũthĩnio nĩ Aroma nĩ gwakinya mũthia. Na nĩkĩo maramũria kĩũria gĩkĩ, kahinda gaka rĩ, nĩko ũgũcokeria andũ a Isiraeli ũthamaki wao? Wĩyathi witũ wĩ hakuhĩ mwathani. Ĩ andũ aya marakwambithirie rĩ, andũ aya marakũragire ta criminal rĩ, no Ngai arakĩringa kĩama ũrariũka rĩ, kahinda nĩ gakinya ũmatware where they belong, nĩ gakinya nĩgetha wathani wao ũkinye mũthia. No Jesu nĩ amerire, to nginya ndĩmũhonokie mathĩna-inĩ, Kana to nginya mathĩna mehere nĩgetha muone wathani wakwa na nĩgetha muone ũthamaki wakwa. Amerire ti kahinda kanyu, ti ũndũ wanyu, ti shughuli cianyu kũmenya maũndũ marĩa Ngai atuĩte. Ĩ akĩmera atĩ ti ũhoro wanyu kũmenya maũndũ marĩa Ngai atuĩte we mwene. Nĩ marĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atuĩte. Tokorwo ũreyũria gaka nĩko kahinda gakwa ga kumĩra, gaka nĩko kahinda gakwa ga kũrathimwo, gaka nĩko kahinda ka mũtũrĩre wakwa gũcenjia, ĩ nĩgetha ona nĩ nyomoke na maũndũ ta macio. Na Ngai no akwĩre ti ũhoro waku kũmenya mahinda na ciathĩ iria Ngai atuĩte we mwene. No nĩ aramera akamera atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩamũkĩra hinya. Hinya ũyũ rĩ ũkũmateithia naki? Ngai nĩ aramwĩra atĩ ona angĩkorwo maũndũ nĩ maritũ na maticenjetie ũrĩa ũngĩeciririe nĩ megũcenjia, ndũrĩ wika. Ririkana topic itũ mũthenya wa ira tũtirĩ ciana cia ngũriai. Aramera nĩ mũrĩamũkĩra hinya rĩrĩa Roho Mũtheru arĩũka igũrũ rĩanyu. Hinya ũyũ nĩ waki, hinya ũyũ nĩ ũkũmũteithia ona kwĩna mĩnyamaro, ona kwĩna ruo, ona kwĩna mathĩna, nĩ mũgũthiĩ na mbere gũtherema, nĩ mũgũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa Ngai amwĩrĩte mwĩke, nĩ mũgũthiĩ na mbere kũ accomplish mission ĩrĩa Ngai amũhete. Reke ngwĩre, Ngai no age gũkũruta thĩinĩ wa thĩna ũcio, no age gũkũruta thĩinĩ wa mĩnyamaro ĩyo na mĩtangĩko ĩyo ũrahĩtũkĩra, no nĩ akũheaga hinya na agakũhe grace ĩ ya kũmĩhota ĩ yothe. Nĩ akũheaga hinya na agakũhe grace ya gũtuĩka ya kũmĩtoria. Nĩ ha ũtũraga wetereire Ngai oke akũhonokie na ndarĩ aroka? Nĩ ha ta arutwo aya ũroria Mwathani, tokorwo kahinda gaka mwaka ũyũ rĩ nĩguo ũkũhonokia kuma mathĩna-inĩ maya, nĩmo mĩtangĩko ĩno ĩgũkinya mũico? Ngai no akũrute mĩtangĩko-inĩ ĩyo, no agũkinyie mũico wayo, no no akwĩre atĩrĩrĩ, aca, ti kahinda, ti ũhoro waku kũmenya mahinda na ciathĩ iria Ngai atuĩte we mwene. Ũrĩa ngwĩka rĩ, ngũkũhe hinya, nĩ ngũkũhe grace. Ĩ na nĩ tũrĩ example njega mũno ya mũrutwo ũyũ mũtũmwo wetagwo Paul, ũcio ahunjirie kana nĩ arathĩnĩka, kũmwe agathiĩ akahũrwo na mahiga akonekana ta toragwo, Ngai nĩ ũcio akamwerũhĩria hinya agokĩra akahunjia, kũmwe agathiĩ agaikio korokoro, ĩ mena Silas makoneka ta Ngai agoka agatua mĩrango. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa ameraga. Ameraga to nginya ndĩmwehererie Roma, to nginya ndĩmũcokerie ũthamaki Isiraeli, to nginya ndĩmwehererie mĩtangĩko na mathĩna marĩa mũkoretwo mũkĩhĩtũkĩra, no reke ndĩmwĩre nĩ mũrĩamũkĩra hinya. Nĩ ngũmũhe grace, nĩ ngũmũhe grace ya maũndũ macio mothe mũrahĩtũkĩra rĩ, matikamũhota, matikamũmeria, matikamũtũria. Mũgũthiĩ na mbere gũtũrania, mũgũthiĩ na mbere kuona kuongerereka gwa ũthamaki wakwa na wathani wakwa thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. My brother, my sister, nĩho ũreuria kana nĩho ũroria Ngai ta ũrĩa moririe, ta ũrĩa arutwo moririe Mwathani, mahinda maya rĩ nĩmo gũtũcokeria ũthamaki witũ? Mahinda maya Mwathani, mwaka ũyũ nĩguo maũndũ makwa megũcenjia, mwaka ũyũ nĩguo kũhe ũira mwerũ, mwaka ũyũ nĩguo maũndũ makwa megũkĩoneka nĩ magĩrĩra, ĩ kũrĩa ndũranjetagĩrĩra rĩu gwetera gwakwa nĩ gwakinya mũico. Jesu akĩmera ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ na mahinda marĩa Ngai atuĩte we mwene, no ũrĩa ngwĩka nĩ ngũmũhe hinya, nĩ ngũmũhe grace, nĩ ngũmũhe hinya wa Roho Mũtheru ũkũmũteithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũgũkorwo mũgĩ, maũndũ macio matikamũhota, maũndũ macio matikamũtoria, tondũ ngũkorwo ndĩrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe hamwe na inyuĩ, na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku, na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ti hingo ciothe ũngĩũka ũtweherie mathĩna-inĩ maitũ, no na rĩrĩa ũtanatũruta mathĩna-inĩ maitũ, Mwathani nĩ ũtũheaga grace, nĩ ũtũheaga ũtugi wa gũthiĩ na mbere gũthamaka thĩinĩ wa situation iria ũtũigĩte. Na nĩkĩo ngũririkana my brother na my sister, no njage kũmenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra, tokorwo nĩ meũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo Mwathani ũgũka kũhonokia, ũmũthĩ nĩguo ũgũka kũndeithia, mwaka ũyũ nĩguo maũndũ makwa megũcenjia. No Mwathani nĩ watwĩra kana nĩ ũgũka kana ndũgũka, nĩ ũgũtũhe hinya wa Roho Mũtheru ũngĩtũteithia gũtoria na kũhota maũndũ marĩa matũhinyagĩrĩria. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Twerekereria moko-inĩ maku, tũrathime, rathima mawĩra maitũ, biacara citũ, ciana citũ na bamĩrĩ citũ, na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre mbere yaku. Amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgoci thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Samienlo, Ngai nĩ thengiũ mũno ũndũ wa kwĩrorera mwena Karathi Haru na Patrick Iburu. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mũririkane nĩ Mwathani ona thĩinĩ wa moritũ na mathĩna marĩa tũhĩtũkagĩra. Tũmwĩhoke na tũthiĩ na mbere kũmweterera. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai, thengiũ mũno.